Arutwo matanyihiire 30 a kuma bũrũri-inĩ wa Nigeria arĩa mathomagira yunivasĩtĩ-inĩ ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ metereire itua rĩa igoti mũthenya wa rũciũ rĩrĩa makamenya kana nĩ makũinũka kwao kana magũthiĩ na mbere na gũikara gũkũ bũrũri-inĩ. Athami aya manyitirwo kiumia kĩhĩtũku nyũmba-inĩ ĩmwe mwena wa Kasarani magĩkwĩrwo nĩ makoretwo magĩkuruhanio na wendia wa ndawa cia kũrebia. Kũngĩ nakuo thirikari cia kaunti ciothe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ikũgunĩka na kĩgĩna gĩa ciringi birioni 45 iria ciagĩrĩirwo kũhũthĩka kũgacĩrithia motungata icagi-inĩ iria ikoragwo na andũ aingĩ ũndũ ũmwe na taũni-inĩ. Kĩgĩna gĩkĩ kĩheanĩtwo nĩ bengi ya thĩ nĩyo World Bank na gĩkũhũthĩka rungu rwa tabarĩra ya ũkũria wa icagi na taũni. And these are all programs aimed at ensuring that the urban infrastructure within our major centers is upgraded. Nakuo kaunti-inĩ ya Laikipia makĩria ma arwaru 50 arĩa makoragwo na mũrimũ wa mahĩndĩ na gũturwo nĩ marũngo nĩ magũkorwo makĩamũkĩrwo ũrigitani ũtarĩ marĩhi mwena wa Laikipia thibitarĩ-inĩ wa ribaro wa Nanyuki, na gũkĩrĩ ũguo mahũthĩrio ngarama nene ĩrĩa yũkanaga na ũrigitani ũyũ. Hoping to operate up to 53 patients just in 3 days. On average, I would be able to operate only 4 cases in a day when I'm alone. When I have these colleagues in 3 days, we are going to probably do 53 cases just in 3 days. Na tũgĩtiriha ndereba wa ngari ĩmwe ya gũkua mĩra nĩ akuire hau thutha wa mũtino mũru wa barabara ũrĩa ũtigire mũtumia ũmwe arĩ na nguraro njũru cia kunĩkanga magũrũ na moko. Mũtino ũyũ ũhanĩkire barabara-inĩ hakuhĩ na ndaraca ya Kakuzi, barabara-inĩ ya Keno gũthiĩ Makuyu. Ũngĩtũmĩra atĩa barabara ĩna andũ ayothe na barabara ĩno ndĩ na barabara igĩrĩ na barabara ĩmwe, mũndũ aroka kuavatĩki na nĩ arona mbere yake kwĩna ngari ĩngĩ yũkĩte. Kũrerĩkana ndereba ũyũ akũgeragia kũhĩtũka ngari ingĩ na nĩrĩo ahũranire kĩongo gwa kĩongo na ngari ya matatũ ĩrĩa ĩgũthiaga mwena wa Makuyu ĩkuĩte athii. Ndereba wa matatũ onake nĩ aguraririo ũru. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ ngetwo Nyambura wa Maina.